Njorua cia rigi ya bũrũri maita 16 Gor Mahia nĩmandĩkithirie rekondi o rĩngĩ thutha wa kũhota ngucanio cia SportPesa Super Cup magĩthaka na kĩrabu gĩa Simba kuma bũrũri wa Tanzania na kũrĩa mashabiki a timu ici cierĩ mekwĩyumĩrĩtie na njĩra nene. Gor Mahia mandĩkithirie ũhotani ngatho kũrĩ mũthaki Medi Kagere ũrĩa ũhutirie neti ndagĩka-inĩ ya gatano ĩrĩ bao yake ya kana ngucanio-inĩ ici, nake mũthaki Jacques Tuyisenge aingĩria bao ya kerĩ ndagĩka-inĩ ya 55 arĩyo bao yake ya mbere ngucanio-inĩ ici. Mwaka mũthiru hĩtahĩtano-inĩ ici kĩrabu kĩa Gor Mahia kĩandĩkithirie ũhotani wa bao 3-0 magĩthaka na thũ ciao cia ihinda iraya AFC Leopards na kũgĩa kanya ga gũthaka na kĩrabu kĩa Everton kũrĩa mahotirwo na bao 2-1. Gor Mahia maumagaririo na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 3 na rĩu megũkorwo makĩharĩrĩria gũgatũngana na kĩrabu kĩa rigi ya Ngeretha Everton kĩharo-inĩ kĩa Goodison Park. Hau kabere kĩrabu gĩa Singida kĩrĩkirie kĩrĩ namba 3 thutha wa kweheria kĩrabu gĩa Kakamega Homeboys kũgerera mĩkwanjo ya penalty. Irabu ici citinauma moko matheri kũrĩa Simba mamũkĩrire kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 1 nao Singida 750,000 nao Kakamega Homeboys 500,000. Mbĩtĩka ici itabanagio o mwaka nĩ kambuni ya gũthithia kamarĩ SportPesa. Ngĩribotera Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.